Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Right. Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o we ũkĩarahũkĩte rũcinĩ rũmũthĩ na ũgathiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ ngatho mũno, ngakũgeithia ngeithi cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Amũkĩra ngeithi cia Ngai rũcinĩ rũmũthĩ na ngwĩhoka nĩ wagĩa ciamũkire, uga aroneneha mũno mũrũ wa Ngai, na wakiuga amina. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Ngwĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega. Niĩ wa Ngui wa Kahwaĩ, rũcinĩ rwakwa nĩ rwega, ndĩ na thayũ wa Ngai. Ngai nĩ amenyereire, nĩ ahete gĩkeno na makĩria kahonokia nginya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngamũtĩa na ngamũgoca nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũrĩa ũndoraga ngĩka maũndũ mothe, nĩ tondũ nĩwe Ngai wonaga kũndũ guothe. Ngamũtĩa na ngamũgoca nĩ tondũ nĩ gwatha ciake nginyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ona nginyanĩria thĩinĩ wa mũthenya-inĩ ũyũ wake. Hatirĩ handũ twandĩkanĩire kana hatirĩ handũ ndarĩ na assurance ya gũkana kinya mũthenya wa ũmũthĩ, tarĩki 19 mweri wa ĩtano mwaka wa 2022, cikĩhandĩte thaa 4 na ndagĩka 1 rĩ, gũtirĩ handũ twanandĩkanĩra, onawe hatirĩ handũ mwanandĩkanĩra. Sorry, na Ngai nĩ gwatha ciake atũkinyanĩria rũcinĩ rũmũthĩ. Tũkĩrĩ na gĩtũmi gĩa gũthathaiya Ngai twĩna gĩkeno, ti oro ũguo, reke tũthathaiye Ngai twĩna gĩkeno nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atwendete o ũũ, aumire igũrũ agĩũka gũkũ thĩ, akĩnyarirwo nĩ ũndũ witũ nĩgetha twamũkĩre kĩheo kĩa woheri wa mehia, nĩ tondũ nĩ wendo wa Ngai onanirie gwa ciĩko ciake. Karibu sana kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũkĩrĩ, nĩ ngatho. Nĩ ihinda rĩa gũthathaiya Ngai thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-inĩ Ndiku cia Gũthathaiya Ngai, ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday oro nginya mũthenya wa Friday, ciakĩhanda thaa 4 nginya gĩkĩhande thaa 6. Tokorwo tũnyitanĩire mathaa maya merĩ. Kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ, nĩ ndakũnyita ũgeni mũno. Karibu sana arĩa marĩ mwena wa online, nĩkuo mwena wa Facebook na YouTube, nĩ tondũ tabarĩra ĩno ĩkĩrĩ live mwena ũrĩa wa Facebook, na nokuo ũndigagĩra ndũmĩrĩri yaku. Ũyũ ũkĩyũragia ndũmĩrĩri yaku ĩngĩgĩkinya atĩa thĩinĩ wa Theophilus TV, gũkĩnjĩra wĩ tune, tondũ nĩ nyendaga ũkĩnjĩra wĩ present, ũkĩnjĩre nĩ tũnyitanĩire. Njĩra kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook, account nĩ Theophilus TV stroke Chacha, nĩkuo tũkĩrĩ live, nĩho ũngĩgĩtiga ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũratũmũkĩra thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ũyũ ũrĩ mwena wa Nairobi, Kiambu, matũra marĩa marigicĩirie, Machakos, Kajiado and Murang'a County, asanteni sana. Arĩa makĩrĩ na nja wa matũra macio ndakĩgweta, no mũkorwo mũgĩtwamũkĩra kũhĩtũkĩra mũtambo wa YouTube ona kana mũtambo wa Facebook. Nĩ ngatho arĩa mahũthagĩra data ciao na their resources nĩgetha makorwo magĩtwamũkĩra, ona arĩa matwamũkĩire thĩinĩ wa screen-inĩ ciao. Ti atĩ we don't appreciate your stima, we know screen citingĩakana kana screen citingĩakia thitima citarĩ kuo, ona kana sora icio citarĩ kuo. Nĩ ngatho na mahinda maku, ndũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ũtatuĩte mahinda maku. Thank you so much for your time. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rwega, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday. Makĩmĩtaga TBT, nĩguo gũkiuga Throwback Thursday. Nĩ ũndũ wa aciari arĩa makĩrĩ hau no makĩrigwo digital ĩno aya digital marakĩmĩta TBT nĩkĩ, atĩ mũthenya nĩguo Throwback Thursday, kana mũthenya nĩguo twĩririkanagia maũndũ ma na hau tene marĩa matangĩhe, marĩa matangĩekire atĩa, marĩa tuonaga they were so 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 weird. But one thing I know is that maũndũ marĩa tuonaga me so weird kũrĩ ithuĩ rĩ, nĩ mahotekekaga kũrĩ andũ angĩ. Na nĩkĩo last time ndamũririkanire, ndũngiuga it's a TBT to go to school without shoes oro hĩndĩ ĩyo about 20 years ago. Nĩ kũrĩ arĩa mahotaga gwĩkĩra iratũ, even if it's 50 years ago, nĩ kũrĩ arĩa mahotaga gwĩkĩra iratũ. You know me, I think a TBT is something like maybe hĩndĩ ya gũtarĩ ngari, andũ aya marutaga kũhinya ũyũ wothe wa gũthiĩ na magũrũ, maybe kuma kaunti-inĩ ya Kiambu ũgathiĩ nginya kaunti-inĩ ya Machakos, kana andũ matiaceranagĩra hihi rĩ. I think a TBT nĩ ũndũ itangĩhota gũtarĩria. No nyendire, no njethire mũndũ wa nahau gabere agĩtũtarĩrie, mũndũ wa Machakos akinyaga mĩgithi ona mbere ya mĩgithi ĩtanoka, tondũ mĩgithi nĩyo yakĩrĩ ya mbere gũgĩkorwo ĩgĩgĩkinya, ona mbere ya mĩgithi, ona kana the what, iria cithiaga maĩ-inĩ, nĩ the boat, citanagĩkinya, andũ magĩthiaga atĩa, kana andũ a Amerika maikaraga kũu, andũ a, alright. Ngwĩciria kwarĩ kũritũ na ngwĩciragia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ okay nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra ihinda rĩtarĩ kũraya kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo ngĩkũririkania ngĩhoka rũcinĩ rwaku nĩ rwega na nĩ ũthiĩte na mbere na kwĩhoka Ngai. Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega na ngwĩhoka onawe rwaku nĩ rwega, ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama ũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No roho korwo gũtirĩ kũragĩra nĩ gũkwagĩra. Ciana nyingĩ nĩ ithiĩte mathukuru-inĩ, especially iria yarĩkirie class 8. Ũngĩkorwo maybe mwana waku ndarĩ aratonya cukuru-inĩ, maybe nĩ ũraigua ngoro yaku ĩinamĩte, thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai nĩ tondũ he will make a way for you, nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Iga wĩhokeku waku na kũrĩ Ngai. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ona we ũrona mũthuri waku, mũtumia waku, ciana ciaku kagũtarathiĩ wega, maybe nĩ mũrimũ ũkũhinyĩrĩirie ona kana nĩ kĩoho kĩna gĩkũhinyĩrĩirie, maybe kĩa angerness kana bitterness. Ngai ena hinya wa kweheria anger ĩyo kana bitterness ĩyo ona kana that guiltiness out of you. Ngai arĩ na hinya na ũhoti. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkia, just believe in the name of Jesus, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ okire kweheria maũndũ maya, nĩ okire ku eliminate the anger, because the spirit, God is spirit, and the spirit produces what? Galatians 5 ĩtwĩraga and the spirit of God produces peace, nĩkĩo gĩkeno, produces kindness, produces what? Faithfulness. Amen. Maũndũ marĩa mothe mega. Kiugo rĩ, that's why Christ is there. Kiugo Christ ndangĩgĩkorwo arĩ ho na gũkĩrĩ na maũndũ maya. Ĩtĩkĩra thamakĩre ngoro yaku na nĩgetha ũtũre ũrũngie na ũtũre wĩkĩtie atĩ gũikarĩte mũtũrĩre wa thayũ na makĩria mũtũrĩre wa gĩkeno. Nĩ harĩ bata wĩhoke Ngai tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta Ngai, because indo ciothe cikoragwo gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, gũtirĩ kĩndũ gĩgakũhe kĩhurũko kana gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ũiganĩre. Only Jesus is the only satisfaction, kana Jesu Kristo nowe kĩndũ kĩrĩa gĩa gwĩka atĩa, gĩa gũtũihũrĩrĩria. Ngari citigatũma tũkorwo twĩ satisfied, nyũmba citigatũma tũkorwo tũiganĩire. Amen. Nĩ njega, nĩ cia kũhurũkwo, nĩ cia gũtũteithĩrĩria gũthiĩ maybe vehicles on transport, ona on gũthiĩ na njĩra. Amen. Nyũmba nĩ cia kwĩyũa riũa, kwĩyũa mbura, gũkoma, gũikara wega, but Jesus is our only satisfaction. Nĩ harĩ bata ndũgatigithĩrie kwĩhoka Ngai thĩinĩ wa ũmatho-inĩ waku o wothe. Ndũkanatige Ngai na thutha, ndũkanatige Jesu Kristo thĩinĩ wa ũndũ-inĩ o wothe, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kĩhurũko kĩrĩa kĩama. Na nĩkĩo rũcinĩ ũmũthĩ tũnyitanagĩra thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio gũkorwo tũgĩthathaiya Ngai na njĩra ya kũmũcokeria ngatho, oroho tũmũmenyithie mabataro maitũ, nĩ tondũ ũyũ nĩ ahotaga ũrĩa mũndũ atangĩhota, nĩ tondũ nĩ Ngai. He is a way maker, miracle worker. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũngĩgakinya thaa 7, thaa 8, nĩ gũkwagĩra we gũtagĩrĩte. Twĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai mwene hinya wothe. Kere tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wĩtĩkie Ngai nĩ egũkwĩkĩra magegania, oroho wĩtĩkie tũthathaiye Ngai nĩ tondũ etagwo Ngai. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũkumia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you Ngai nĩ gũkorwo tũmenyereire. Thank you Ngai nĩ gũkorwo tũrorete na ritho rĩaku rĩa tha, wega waku na ũtugi waku. Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twakwambararia, we wĩikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ithe, kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. We niwe wokire ithenya-inĩ rĩa mehia gatũrũme kũ eliminate na kũnina na gũkũma mehia, na ũrĩa wothe ũgwĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩwe mũthamakagĩra. Nĩwe twĩtĩkie rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Nĩkĩo twarega gũthamakĩrwo nĩ mehia, nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ waganu o wothe, nĩ twarega gũthamakĩrwo nĩ maũndũ mothe mangĩkorwo nĩ matunda ma mwĩrĩ ũyũ ma gwĩkenio na kana ma kwĩyendithĩria. Jehova Ngai, twerirĩrio tũthamakĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Ũthamakĩire ngoro citũ, Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ kũrĩ na thayũ na gĩkeno na nĩ kũrĩ na we Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũtũheaga kĩhurũko kĩega kĩrĩa kĩama. Amũkĩra ũgoci wothe Jesu Kristo. You are everything that we ever needed, oh God, nĩ tondũ we nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ Jesu rĩtwa rĩ hinya, Jesu rĩtwa rĩ ũhoti, rĩtwa rĩrĩa twaheirwo, rĩtwa rĩrĩa rĩhotaga, rĩtwa rĩrĩa gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ rĩtangĩhota gwĩka. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ gatũrũme karĩ riri, nĩ twambararia rĩtwa rĩrĩ, nĩ twatũgĩria rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ gwatha ciaku na ũtugi waku Ngai ũtũkinyanĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgoci o he wiki ũrĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thakame ya mũrũguo Jesu Kristo no ĩratherera mũtharaba-inĩ na ĩrĩ na hinya wa gũtheria. Nĩ twahoya gũtherio rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ twarĩtie ciugo nginya iraturithia arata aitũ ona kana andũ aitũ arĩa tũikaranagia nao. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we nĩwe ũngĩhota gũtuohera na gũtũtheria Ngai, nĩgetha ciugo ici tikanaume na tũnua twitũ rĩngĩ. Gĩtũtherie gatũrũme ka ũthingu, thamakĩra ciugo cia tũnua twitũ rĩu orona tene na tene. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa thakame yaku. Thakame ĩno ĩrĩ na hinya, thakame ĩno ĩrĩ na ũhoti, thakame ĩno nĩyo twehoka nĩ tondũ nĩ ĩrĩ na hinya. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ theria aciari aitũ Ngai, nĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai na twahoya airĩtu aitũ gatũrũme, anake aitũ na ciana citũ Ngai, orona aciari aitũ gatũrũme. O we ũndũgamĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamathaithanĩrĩra ndĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o ta ũrĩa Ayubu onake arũga okĩraga o rũcinĩ agathaithanĩrĩra ciana ciake na kũrĩ we Jehova Ngai, ũmatherie na thakame ya gatũrũme no mehere mohere mehia mao. Orona nĩ ndarũgama rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩnyihĩtie gatũrũme, menyete atĩ nĩ gwatha ciaku Ngai ũmenyete, ũkahe mũgambo na ũkandũgamia gĩikaro-inĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Nĩkĩo twahoya Ngai ũtũtherie, na nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩrĩ rĩaku Jesu gũtirĩ ũndũ rĩtangĩhota, nĩrĩhotaga maũndũ mothe. It is able to do everything because it's a powerful name. Abba Father, that's why we call upon your name, Jesus. Rĩrothamakĩra airĩtu aitũ, anake aitũ, ciana citũ Ngai, ona aciari aitũ gatũrũme ka ũthingu. Twahoya rĩtwa rĩrĩ rĩa Jesu Kristo, arĩa matahonoketio makũre, arĩa marĩa mohetwo cioho-inĩ twamahoya kuohorithio orona gũkũrwo Jesu mwene Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ aciari aitũ nĩ mohetwo cioho-inĩ ingĩ tũtangĩhota kũmera maume. Jehova Ngai we makũre, Jehova Ngai we mohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ ciana citũ gatũrũme ka ũthingu orona cio ciohetwo cioho-inĩ tũtangĩhota gũcitara Jehova Ngai, tondũ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya na nĩrĩ ũhoti. Nĩ rĩtwa rĩaku tweta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ohorithia ciana citũ kũrĩa ciohetwo cioho ciothe Ngai, cia matu marahota gwĩka maũndũ matangĩgocĩrĩra matangĩteithia rĩtwa rĩaku Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mwene hinya wothe, gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ twarega ciana citũ i comfort to the worldly things, aciari aitũ nĩ twarega ma comfort to the worldly things. Jehova Ngai, arĩa marũgamaga kĩgongona-inĩ gĩaku onao nĩ twamahoera, ndungata ciaku gatũrũme karĩ rĩrĩ nĩ twarega arĩa othe mohetwo, twahoya mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ atongoria aitũ arĩa mangĩkorwo mohetwo nĩ twamahoera kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩhotaga, rĩrothamakĩra ũrĩa wothe ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩrĩ hinya, kiugo gĩaku nĩ tondũ nĩ kĩrĩ ũhoti Ngai mwene hinya wothe. Nĩ twahoya Ngai ũthamake, thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thamakĩra aya manyitanĩire hamwe na ithuĩ, thamakĩra aya maratwamũkĩra on their screens, Abba Father, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Aya manogete gatũrũme, aya matangĩkĩte kwa ihinda iraya, oro ta mũtumia ũyũ wauraga mĩaka mĩingĩ gatũrũme, no rĩrĩa ahutitie gĩcũrĩ gĩaku rĩtwa rĩaku Ngai rĩkĩmũthamakĩra agĩtiga kura rĩngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, thamakĩra aya metĩkia rĩtwa rĩaku, thamakĩra aya mehoka rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, ona aya matarĩ maramenya hinya wa rĩtwa rĩaku Ngai, mathamakĩre na nĩgetha makũmenye, nĩ tondũ Saul nĩ atũrĩte anyarirĩte kanitha waku, no rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩamũthamakĩire mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie na akĩmenya hinya wa rĩtwa rĩaku. Nĩwe twĩta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, aya matakũmenyete, aya mareka ciugo cia ũrathoni, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ atwarĩrĩre na kũrĩ we gatũrũme ka ũthingu. Na twakuhoya wĩ Ngai mwene hinya wothe, magarũre macenjie Ngai. May you change our ladies, Abba Father. Cenjia aciari aitũ Ngai, marahũre rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha magũtungate Ngai, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gũtungatwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario na kĩũmbe gĩo nĩ kĩũmbe kĩrĩa gĩothe wombire, na nĩ tondũ nĩwe Ngai wombire mũndũ ũkĩhuhĩra mĩhũmũ yaku, nĩwe ũtũtũragia gatũrũme, tũrogia na ũmenyo. Ngai tũrogia na hinya na ũhoti wa kũmenya Ngai mũtũra muoyo atĩ nĩ watũmbire na nĩgetha tũgũtungatĩre tũkũreherie ũgoci wothe riri na gĩtĩo nĩ tondũ ũrĩ Ngai gatũrũme iria kĩrĩa gĩothe gĩtuohete Ngai twahoya kuohorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ watũmbire na mũbango mwega na nĩgetha tũgũthathaiya Ngai na nĩgetha tũgũtambũre nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩkĩo Jesu Kristo wambirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha kweheria mehia maya mehera makoragwo magĩ separate mũndũ nawe Ngai nĩ tondũ ona Musa rĩrĩa aikũrũkire kuma kĩrĩma-inĩ akora andũ aku gatũrũme na akora Isiraeli nĩ mahũgũkĩire ngai cia mĩhianano gatũrũme Musa kĩrĩa ekire nĩ kwananga ngai ici cia mĩhianano thengiũ we Jesu Kristo wokire kwananga mehia na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro njega nawe Ngai mũtũra muoyo nĩ ndagũtĩa na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ atiga rĩwe watuoheire mehia maitũ atiga rĩwe Jesu Kristo wambirwo mũtharaba-inĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩatũtheririe no nĩ thengio nĩ ũndũ wa thakame ĩno nĩ tondũ nĩwe tũtheragia nĩwe tũheaga ũguũrio waku Kristo thengio Roho Mũtheru mwarimũ witũ nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga Ngai tũgĩe na ũguũrio wa Ngai ũyũ mũtheru tũgĩe na ũguũrio ũyũ wa wĩra wa mũtharaba that it is not drama that was going on abba Father no ĩndĩ maũndũ maya mothe mahanĩkire mũtharaba-inĩ na nĩgetha rĩrĩa rĩothe twacũthĩrĩria mũtharaba tũkamenya Jesu Kristo nĩwe wambirwo Jesu Kristo thakame yake no ĩranyũrũrũka na nĩgetha ĩtũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũrũgama tũkũgoce tũgũkumie nĩ tondũ we ũrĩ Ngai nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũthathaiya nĩ tondũ we ũrĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthamakĩre Ngai tuĩka wa gũtũtongoria kinyanĩria kiugo gĩaku nĩ tondũ we ũrĩ wa mana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti gũtirĩ na gũtikanakorwo Ngai ũngĩ tawe ũrotũra ũgocagwo Ngai ũrotũra ũtĩagwo mũcukani ndarĩ na kanya Ngai ga gũtũconorithia gatũrũme karĩ ũthingu nĩ twarũgama na kiugo gĩaku we are your children o God we belong to you Redeemer God ithuĩ tũrĩ aku gatũrũme ithuĩ twĩ ciana ciaku Ngai nĩwe twehoka nĩ tondũ we ũrĩ wa ma nĩwe twerekera nĩ tondũ nĩwe Ngai gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema Ngai mũtũra muoyo ithuĩ tũrĩ ciana ciaku ithuĩ tũrĩ aku Ngai nĩwe wakĩte kanitha igũrũ ritũ nĩwe wakĩte kĩgongona igũrũ ritũ nĩ tondũ we ũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩama wĩ wa gũtĩo Ngai wĩ wa kũgocwo wĩ wa kwambarario wĩ wa kwĩnyihĩrio nĩ tondũ nĩwe mũthamaki wa thamaki ũrotũra ũtĩagwo ũrotũra ũgocagwo rĩu ũrona tene na tene nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na twagũcokeria ngatho tũgũtũra tũgũcokeirie ngatho rĩu ũrona tene na tene amen and amen. Cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara. Nisi nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga Ũroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩna mũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutũrũra ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra. Alright, ona ithuĩ nowe tũgũkĩenda. Alright, ngwĩhoka nĩ wakĩrathimwo nĩ nyĩmbo icio twakĩrĩkia kwamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No rũhoreke tũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩtĩna-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai, ĩrĩa gũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, wona ciakĩhanda thaa 4 kinya thaa 6 cia mũthenya, ĩgĩkĩhanda thaa 4:30 nginya ĩkĩhande thaa 5, tũingĩraga thĩinĩ wa ũrutani witũ mũthenya wa ũmũthĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na kwamũkĩra kĩ mahunjio kũrĩ arĩa matarĩ mataũkanĩrwo what is teaching, what is preaching, what is prophesying, what is nĩkĩ kĩngĩ, what is alright, icio ciothe no ciũke ci combined, no ciũke ciĩ mwanya mwanya. Mũndũ no ahunjie na arutane, mũndũ no akinya no a prophesy inside, no tũrutane, mũndũ no arutane. Angĩ nĩ metĩtwo tu marĩ arutani tu, no kũrutana marutanaga. Angĩ nĩ metĩtwo marĩ ahunjia, pastors, they pastor people, they preach to the people, they preach the word of God. The apostles, they preach with a lot of strength, with a lot of andũ nĩ metĩtwo mwanya mwanya, kana nĩ gũgĩkoragwo in a way like the word of God is classified, kana kũrĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩgaya kĩgayanĩte. No ĩndĩ macio mothe mekagwo ĩndĩ kwa ũrutani na ũhoro wa kũmenya Ngai na kũmwĩtĩkia. Maya mothe nĩ classify nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai, na tũkĩamũkĩra nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtĩkia, na nĩgetha kĩhande na gĩtwake, na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene twĩtĩkie Jesu Kristo nĩwe mũhonokia witũ. Amen. Karibu sana kũrĩa ũrakĩnyamũkĩra guothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana na nja ya bũrũri wa Kenya. Korwo ũkĩhingũra maandĩko maku thĩinĩ wa Matthew 16, Matthew 16 oro kwambĩrĩria Harĩa 18 kana korwo no tũkorwo tũkĩambĩrĩria kwambĩrĩria 16 nĩgetha tũrekererie nginya 19. Na ngwĩhoka Ngai wa mwene ekũmũrathima mũthenya ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrutani witũ rũcinĩ ũmũthĩ nĩgetha twĩrute kiugo kĩa Ngai. Alright. Ngũkĩenda kuona arĩa makĩrĩ na sana sana Jane Kafura, Sanford Gashier Nyambura, ngakiona makĩrĩ tuned mũno rũcinĩ rũmũthĩ. Asanteni sana, Ngai wa muoyo mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na ma magegania. Alright. Davis, asante sana. My brother etagwo Kamau, asante sana for tuning in. Nĩ ngatho nawe nĩ nguonete ũkĩrĩ tuned. Alright, Edward Johnson pia uko tuned asubuhi ya leo. Asante sana, nĩ ngatho inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Alright, kati tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Matthew, nĩ Matthew, Matthew nĩo Mathayo 16, 18 nginya 19. Alright. Alright, tukiri thĩinĩ wa Matthew 16. Sorry for that interruption. Alright, nĩ kwega. Alright. Matthew 16 18. Maandĩko megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Petero agĩconfess Kristo Jesu. Alright, twambe tũikĩrie hanini ngamenyithio kũrĩ na some distortion, tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O anini na no tũgĩthiĩte o wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndamũmenyithia wega tũgũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Matthew 16 twambĩrĩrie harĩa 16, harĩa ũrakorwo nĩwe Simon Peter nĩwe ũrakorwo agĩcokeria Jesu Kristo. But what about you, he asked. Harĩ 15, it is a conversation between Petero na Jesu Kristo akĩũria arutwo, inyuĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Nĩ tondũ nĩ ndũranagia hamwe na inyuĩ tũkorwo na mũtirĩ mwamenya niĩ ndĩ ũ. Reke tuone ũrĩa Petero akĩrĩkirie gũgĩcokeria Mwathani witũ Jesu Kristo. Ĩkorwo maandĩko megũkorwo magĩtwĩra atĩrĩrĩ, nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Verse 15, verse 16 ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, nake Simon nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Amen. Nĩ twakĩona icokia kana the answer of Simon Peter. Simon Peter akĩmwĩra, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. We get it well that maandĩko maya nĩ nguonaga nĩ marahianana on the true identity of our God, who he is. Nake Simon Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra, we nĩwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Amen. Ya Petro akorwo agĩcokeria Jesu Kristo of who he is, not of what he has done, not of what not of ti ũrĩa Petro ndacokeria Mwathani Jesu Kristo kũmwĩra we no kũringana na ũrĩa onete. Nĩkĩo ndamwĩrire we nĩ mũringi wa ciama. Kana ndamwĩrire we nĩ you are the healer, ndamwĩrire we no, because Jesus is a combination of what he does. Maũndũ maya mothe ekaga ekaga nĩ tondũ we nĩwe kĩ, nĩwe Mesia kana nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na ririkana thĩinĩ wa Exodus rĩrĩa onake nĩwe Musa oririe Ngai, thiĩ ngere ya Isiraeli we wĩũ. Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, ndamwĩrire thiĩ ũmere nĩ niĩ thondekaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra, thiĩ ũmere nĩ niĩ njiguaga mahoya marĩa mahoyagwo nĩ arĩa maramũhoya, niĩ nĩ niĩ nyamũkagĩra mahoya. No, God said to Moses, go and tell to the people of Israel that I am God, I am whom I am, I am Yahweh, niĩ nĩ niĩ Ngai, niĩ nĩ niĩ ndũire. Na tũkuona the same attribute ama the same answer, just like an exact answer ya gukorwo tukimenya who Jesus is. Niwe no Petero agicokeria Jesu Kristo amwira atiriri, we niwe Mesia mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nayo Biblia ĩno ĩtakĩrĩ simplified ĩkiugaga niwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ndĩkĩrĩ na ũtiganu orona hanini, nĩ tondũ it is the answer. This is who God is. Ũũ nĩguo Ngai etagwo. This is he himself. Ũũ nĩwe Ngai. Amen. Verse 17 ĩgatwĩra, nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũkena-rĩ nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩrio ũguo, no nĩ awa ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Agĩkorwo agĩcokeria Simon akĩmũmenyithia wega that it is not him but it is by the revelation of the Holy Spirit. Nĩ tondũ harĩa Musa rĩ tiwe wamenyete ũrĩa rĩtwa rĩrĩa ngĩta Ngai. Ngai we mwene nĩwe weguũririe, ona kwa ihinda rĩrĩ nĩwe weguũririe through Petro of who he is. Na nĩkĩo ahotire gũcokia na kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ũrĩa ũtũraga muoyo. Amen. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kũrathimwo nĩwe Simeoni mũrũ wa Ngai. Bin nĩ gwĩka atĩa thĩinĩ wa verse thĩinĩ wa verse 17, blessed are you, kũrathimwo nĩwe. And every word kana kiugo kĩrĩa gĩothe kĩhũthĩrĩtwo kũrathimwo nĩwe ĩkoragwo oho ĩgĩtũtaũkĩrwo kana korwo nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩrwo, nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ kwĩra erera Simeoni kũrathimwo nĩwe. Ithuĩ tũĩ kana tuonaga atĩ kũrathimwo rĩ, on earth the worldly things kana hĩndĩ ĩrĩa tũratũra gũkũ thĩ, andũ aingĩ nĩ mataũraga atĩ kũrathimwo, warathimwo na kĩndũ kĩna ta nyũmba atĩ nĩguo wĩna gĩkeno, kana kũrathimwo nĩ kũrĩa gwa kĩndũ something tangible, kĩndũ ũngĩhutia kana kũndũ ũngĩingĩra, kĩndũ ũngĩoya. Maybe mũndũ ahe kĩheo gĩa karamu gaka, mũndũ no uge nĩ andathima na karamu gaka nĩ tondũ nĩ ahe kĩ, nĩ ahe kĩheo. But haha rĩ, Jesu Kristo arakorwo akĩra Simeoni atĩ kũrathimwo nĩwe mũrũ wa Jona, ti mũndũ ũkũguũrĩirie ũguo, nĩ awa ũrĩa ũrĩ igũrũ ũkũhete ũmenyo ũyũ. We get biblically, spiritually, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũguũrio wa Ngai. Ũngĩkorwo waneterera mũndũ akũhe kĩndũ, kana waneterera wagũra kĩndũ kĩna, kana wĩgwatĩra kĩndũ kĩna, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkauga wĩ mũrathime. That is just a physical blessings, but the best everlasting blessings, kũrathimwo irathimo iria njega kana kũrathimwo kwama nĩ gũkorwo wĩna ũguũrio wa Ngai. No wĩna ũguũrio wa kũmenya who is Jesus, who is God, who is the Holy Spirit, who is this the Holy Trinity. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mũrathime na ũtonga ũrĩa ũtangĩtunyũkĩka kana ũtonga ũrĩa ũtathiraga, nĩ tondũ irathimo iria ũngĩona atĩ nĩcio irathimo cia manyũmba na indo ingĩ kana gũthiĩ kũndũ kũna, they depreciate, they never give you satisfaction, you know, citikũigaga atĩ citikũihũragia. Nĩ tondũ we wona kawarathimwo na kĩndũ kĩna, wĩriragĩria kĩndũ kĩu kĩngĩ, ũkerirĩria kĩu kĩngĩ, watuĩka at the top of a certain group, ũkerirĩria kumagara, na waumagara maybe ũgatuĩka to the lowest. Amen. But the Bible says, cinĩrwo mothe nĩ Jesu Kristo ũratwarĩria, aratũmenyithia wega atĩrĩrĩ, kũrathimwo, na nĩkĩo tũreruta ũũ athathaya ama atĩ irathimo. Whenever the Bible says of "blessed is he who", nikio Biblia ona ũgĩthoma maandĩko mothe kwambĩrĩria Genesis nginya Revelation ĩkoragwo akĩarĩrĩria "blessed is he who", not who has a house, not who has a car, not who has a, but kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩtigĩrĩte Ngai, kũrathimwo nĩ ũrĩa maandĩko matwĩra wega thĩinĩ wa Mathayo atĩ harĩa thĩinĩ wa 16 ĩgatũmenyithia kũrathimwo, na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo the joy of the Lord. Blessed is him, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathimĩte, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhete ũguũrio ũyũ, wagĩrĩire gũkorwo na gĩkeno. Na ningĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno, nĩ tondũ ũrakĩmenya Ngai waku nĩ ũrĩkũ, ũrakĩmenya who he is, kiugo wĩna gĩkeno, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũtunyũkithia gĩkeno. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ nĩ ũramenya who is your God, who is your Savior, who is your Messiah. Kiugo ũrĩ na gĩkeno nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ nĩ ũmenyete who Jesus is. Na nĩkĩo Petũrũ ndetigĩrire, akiumbũrĩra Mwathani Jesu Kristo, akĩmwĩra, "We ũrĩ mũrũ wa Ngai." Nĩ tondũ thĩinĩ wake nĩ kwarĩ gĩkeno, thĩinĩ wake nĩ amenyete ũhoro ũrĩa wa ma. Thĩinĩ wake nĩ arĩ na ũguũrio ũrĩa wa ma. Na nĩkĩo this version iratwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, "Gũkena-rĩ nĩwe Simoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ati mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũhoro ũyũ, no nĩ Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ." Amen. Nĩguo kũrathimwo, gũkena-rĩ, amen, gũkena-rĩ, you who has joy is you who has known who Jesus is. I who is blessed is I who has known who my God is, because he's the one niwe ũhotaga gwĩka maũndũ mothe. Amen. Alright, twakĩmenya kũrathimwo, menya atĩ kĩrathimo kĩrĩa Jesu Kristo ararĩrĩria haha nĩ kĩrathimo kĩa ũguũrio wa kiugo gĩake. Wĩ mũrathime, ndũkaneĩte mũthĩni. Gũtirĩ believer, gũtirĩ Christian mũthĩni. God has called us blessed. Ngai nĩ atwĩtĩte na nĩ atwĩrĩte rĩ, gũkena nĩ ithuĩ. Happy are we, blessed are we. Amen. Nĩ tondũ tũrĩ na kĩ? Tũrĩ arathime. Tũrathimĩtwo na kĩ? Nĩ ũguũrio wa kũmenya Ngai, atĩ tũmenyete rĩrĩa ngoro citũ cinamĩte, nĩ kũrĩ ũrĩa twĩtaga akainamũra ngoro citũ. Tũngĩkiuga atĩ tũtirĩ na ũtonga ũrĩa wa ma? Tũngĩkiuga atĩ tũtirĩ arathime? Amen. Kũrathimwo na gũkena nĩ ithuĩ tũmenyete atĩ ona rĩrĩa kũritũhĩte mũno, nĩ tũĩ atĩ kwĩ Ngai ũtũnyitĩte guoko, kwĩ Ngai ũtũtongoragia, na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ as Christians, as believers, etĩkia, as worshippers. Ithuĩ tũrathathaiya kĩrĩa tũramenya, nĩ tondũ ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Menya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kũrathimwo nĩwe, gĩkeno nĩ gĩaku, gĩkeno nĩ gĩakwa. Niĩ menyete ũyũ ndĩrathathaiya, nĩ tondũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Alright, tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa verse 18, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa verse 19, tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Verse 18 ĩgũtwĩra atĩa? Nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe kwagĩaga na conversation with God himself, nĩ kũrĩ na ũguũrio mũnene mũno wa kwĩguũria who God is and how much he thinks of man, na ũrĩa twĩciragia. Amen. Na nĩkĩo 18 ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, "Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Betũrũ, ona igũrũ." Alright, sorry, verse 18, na nĩ niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Betũrũ, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihiga cia kwa ngoma, ona ihingo cia kwa ngoma, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtoria. Amen. Thĩinĩ wa verse 18 nĩho tũkĩrĩ, Matthew 16 verse verse 18 nĩyo yatwĩra atĩrĩrĩ, "And I will And I will, and I tell you that you are Peter. On this rock I will build my church, and the gate of. Alright, tugo tugithoma simplified version igatwira ngukwira atiriri Petro, we ihiga, na iguru ria muthingi uyu wa ihiga niho ngaka kanitha wakwa, na ona gikuo gĩtikaũtoria. Amen. Jesu Kristo amaanishaga atĩ akiuga atĩ harĩ we Petro, we nĩ ihiga. You are a rock. Amwĩtire ihiga nĩ tondũ Petro nĩ agĩire na ũguũrio wa kũmenya Ngai nũ, na kiugo in him nĩ akamũhũthĩra gũkorwo akĩhunjia kiugo kĩa Ngai, na gũkorwo kiugo gĩkĩ nĩ kĩhandĩte thĩinĩ wake rĩ, na gũkorwo nĩ na ũguũrio wa makristo nũ rĩ, nĩ akamũhũthĩra nĩ tondũ kũmwĩta ihiga nĩ gũkorwo nĩ revelation, gũkorwo Petro nĩ arĩ na ũguũrio wa kũmenya Kristo nũ, na kiugo Christ had no doubt in him. This was a man who knew God, who he is, and not of what people said kana kĩ. Nĩ amenyete ũyũ nĩ mũrũ wakwa, despite ona ũngĩkorwo Petro nĩ arĩ na kĩ, nĩ arĩ na mũiguo ũrĩa, but Jesu Kristo nĩ amenyete ĩno ngoro ĩno nĩ yakwa, nĩ tondũ kĩ, ĩno guũrio wakwa. Onokorwo mwĩrĩ wake nĩ ũretigĩra, onokorwo andũ angĩ nĩ magakũrũgama maybe on the platform, kana ona thĩinĩ wa screen-inĩ, ona cia gũthiĩ live thimũ-inĩ ciao kana kĩ, ĩndĩ marĩ na kiugo thĩinĩ wao, no mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtũmaga metigĩre. Maybe mũndũ akeyona, ũkecompare, ũkona mũndũ mũna akoragwo ahana atĩa, ũgetigĩra. No ĩndĩ ngoro yaku ĩrĩ na ũguũrio wa kũmenya who God is. Ũũ no taguo Petro arĩ, na Ngai akĩmũhũthĩra, Ngai akĩmũthondeka, Ngai akĩmũhanda wega, oronake akĩhanda. Nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩkĩo igũrũ rĩa mũthingi wa ihiga rĩrĩ nĩrĩo guũrio ũyũ Petro enaguo, nĩho ngaka, kana nĩho ngeka atĩa, wa ihiga rĩrĩ nĩho ngaka kanitha wakwa, na ona gĩkuũ gĩtigaũtoria. That from now nothing shall overcome him. Nĩ ũguũrio ũrĩkũ, nĩ ũguũrio ũrĩkũ, which revelation do you have about God? That God can use that and overtake everything else. Akuhumbe na riri, ngoro yaku nĩ mwerekeire, meciria maku nĩ mamwerekeire. Nĩ ũthoma kĩrĩkanĩro ũkagĩa ũguũrio wa kiugo gĩake, not because nĩ mũthenya wa Sunday wakinya, not because kũrĩ mũndũ ũra, but thĩinĩ waku kwĩna kiu gĩgũtinda kĩgĩrĩria, kana kwĩna kiu kĩragũterebithia, nĩgetha atĩ ndũreterera mũndũ kana kĩndũ gĩkũririkanie. Do you have the love and the longingness of God? Na nĩgetha Ngai akũhande wega, nĩ tondũ Ngai nĩ akenirio nĩ ũguũrio ũyũ, na nĩrĩo ihiga rĩrĩ nĩwe Petro. Amen. Agĩkĩmwĩra atĩa, nĩ agaka kanitha, na kanitha ũyũ rĩ, ona gĩkuũ gĩtikaũtoria. Amen. Verse 19 ona ĩgũkorwo ĩgĩtũhe a very deep word, ĩgĩtũhe solution. Gĩkuũ gĩtikatoria kanitha ũyũ, arĩa othe makahandwo na kanitha ũyũ. Tũra thĩinĩ wa verse 19 na tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nayo. Alright, verse 19 ĩgũkorwo ĩgĩtũmenyithia nĩngakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ. Kanitha ũyũ wahandwo thĩinĩ wa ũguũrio-inĩ wa kũmenya Ngai nũ rĩ, nĩ tondũ kanitha ndũhandagwo kũrĩ mũndũ wĩna ũgĩ wake na ũmenyo wake. Ngai ahandaga kĩgongona, kana Ngai aguũragia kũrĩ ũrĩa ũramũmenya of who he is, atĩ ndagatanĩra kũrĩ Ngai ingĩ. Na nĩkĩo Jesu Kristo ndarĩ na doubt, ona ndarĩ na kĩ, na gwĩtigĩra, akĩnengereria Petro irathimo ici, kana akĩmũhe assurance ĩno ya gũkorwo kanitha wake ũyũ akahanda igũrũ rĩake, nĩwe ũgakorwo nginya arĩ na ũbungũro. Verse 19 ho tũkĩrĩ ĩgũtwĩra atĩrĩrĩ, Nĩngakũnengera macabi ma ũthamaki wa igũrũ. Amen. Nĩngakũhe ihingũro, nĩcio iragĩtwo ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ. Amen. Ngakũne, I will give you the mandate and the power. Hĩndĩ mũndũ arakũne cabi, cabi cihingũraga kũndũ kũhinge. Ndũngĩneo cabi hatarĩ hahinge. Ndũngĩkorwo wĩna cabi ũkorwo ti kũhinge. Mũmwenyu ndangĩagũtigĩire cabi ũngĩkorwo ndanahinga nyũmba. Ũngĩkorwo nyũmba nĩ ĩhingirwo nĩguo kũneo cabi, no ĩkorwo ndĩnahingwo ndũkũnengerwo kĩ? Ndũkũnengerwo cabi. Kiugo cabi nĩ hingũraga harĩa hatangĩingĩrĩka, ĩkaneo cabi cia gwĩka atĩa? Cia kũhingũra. The power nĩ mahinya na wathani maya marakĩneanwo kũrĩ Petero. Aha, nĩngakũne ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ ngohorithia igũrũ. Akĩhe, akĩnengerwo the power and the authority wa kĩgongona gĩkĩ kĩa kanitha ũyũ, nĩ tondũ nĩ arĩ na ũguũrio wa kũmenya Ngai nũ. Today nĩ ithuĩ tũrarĩrio kiugo gĩkĩ. Today it is Jesus conversing with us. Mũthenya ũmũthĩ Jesu Kristo nĩ ithuĩ araranĩria na ithuĩ. We mũthathaiya, niĩ nĩ ithuĩ Ngai araranĩria na ithuĩ, agatũmenyithia wega atĩrĩrĩ, tũrĩ athathaiya, nĩ tũthomete na nĩ tũmenyete mũndũ mũthathaiya nũ. Nĩ ũrĩa ũrĩ na ũguũrio wa kũmenya Kristo Ngai nũ, gĩtũmi gĩake gũka gũkũ thĩ nĩkĩ? Nĩ kũ eliminate, nĩ kweheria mehia, nĩgetha arũgame ithenya-inĩ rĩrĩ rĩngĩ gĩatũmaga tuge gũkorwo tũrĩ na ngwatanĩro na Ngai witũ, nĩ gũkĩeheria, because both of them cannot exist. That's why Jesus Christ came. So he came nĩgetha atũrie ngwatanĩro ĩno. Tondũ ririkana rĩrĩa tũrathomaga ũhoro wa Musa, hĩndĩ arĩ na ngwatanĩro na Ngai, agĩkorwo ndaratongoria Isiraeli, ndarĩ hamwe nao, agĩkorwo arĩ na ngwatanĩro na Ngai, Isiraeli makĩhũgũkĩra Ngai ingĩ. No rĩrĩa Musa aikũrũkire akĩona Isiraeli mahũgũkĩire Ngai ingĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩramateithĩrĩria kũmenya atĩ Ngai arĩ na hamwe nao, makaremwo nĩ gweterera, makaremwo nĩ kũhũgũkĩra Ngai wao. Na Musa onokorwo he was very angered, ndoririe nĩa manyitire the gold magĩthondeka this calf nĩ moke mwena ũyũ. Aingĩ nĩ mangĩahenanirie na ndangĩamenyire nĩa mathondekire na nĩa matanathondeka. Angĩamaigire mwena ũyũ anini arĩa mathondekire, atige a matanathondeka, mangĩathire na mbere na rũgendo, makinya handũ maririkane nĩ kwarĩ ngai ĩrĩa yathondeketwo nĩ Aaron marĩ hamwe na andũ ana mamĩthondeke. And the history repeats itself. But what did God do? What did Moses do? Kĩrĩa Musa ekire nĩ kwananga ngai ici cia mĩhianano, andũ magĩtũra nĩgetha matũre mamenye Ngai, mamũthathaiye, nĩ tondũ we nĩ Ngai. No taguo mũthenya wa ũmũthĩ, na no taguo tũraguũrĩrio thĩinĩ wa Matthew 16, 18 and 19, Jesu Kristo arĩ kuo, arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ he is our center focus. We nĩwe we nĩwe wokire kweheria mehia maya, gĩkĩ gĩatweheranagia na Ngai witũ, that we are never ever connected to God. Nĩ twĩyeheranagia. Ningĩ twatongorio tũkarũmĩrĩra Musa. Aisiraeli matongorio makarũmĩrĩra Musa, angĩ ona matiarĩ na ũguũrio wa kũmenya nĩ kũrĩ na hinya na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wamakũrire kuma Misiri. Angĩ no kũrũmĩrĩra marũmagĩrĩra. But today Jesu Kristo nĩ okire na nĩgetha tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya nĩ okire nĩgetha tũtũre twĩ connected na Ngai witũ, na nĩgetha tũtũre tũkĩmũthathaiya, na nĩgetha tũtũre tũkĩmũkumia. Ririkana Ana wa Panueli nĩ atũrire kĩgongona-inĩ, ehingaga kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha atũgĩrie athathaiye gatũrũme. No taguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrona ithuĩ twĩtĩtwo Tũrĩ na hinya na ũhoti tondũ Jesu Kristo nĩwe ũhoti witũ. Jesu Kristo nĩwe hinya witũ. Nĩwe ũyũ waheire Petero ũguũrio wa kũmenya who Jesus is. Na nĩ tondũ nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo rĩ, ũyũ noguo ũguũrio ũrĩa na ithuĩ tũreguũrĩria, atũraguũrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Jesu Kristo nĩ atoririe mehia, nĩ atoririe gĩkuũ. Na kĩoguo rĩ, they don't exist because Jesus Christ overcame them. What is left for man? Kĩrĩa ithuĩ tũtigĩirwo, we have a direct access to God. We have a direct connection to our God, to worship him. O ta ũrĩa athuri a 24 matũire mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩa ũnene, makainamĩrĩra mũthamaki mathaa every time, every hour. Gũtirĩ hĩndĩ matĩkaga break, gũtirĩ hĩndĩ meheranagia. No taguo mũndũ nake ahetwo the mandate, ahetwo the power on the power and authority, kana hinya na wathani wa gũthiĩ kũrĩ Ngai. Nĩ tondũ whoever believes in him shall never perish. Ũrĩa wothe wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ oheirwo mehia make, na nĩ tũhetwo kĩheo kĩa muoyo. Nĩ tũhetwo muoyo. Muoyo wa gwĩka atĩa? Ti wa gũtũũra twĩkenagia, ti wa gũtũũra twĩkaga maũndũ maitũ, ĩndĩ nĩ tũhetwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, today, because God created us today. Today we have been given life. Ũmũthĩ twarahũkire rĩ, nĩ tũhetwo muoyo. Muoyo ũyũ Ngai atũhe mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ wa kĩ? Githĩ ndagĩtũmenyithĩtie atĩ nĩwe ũtũũraga muoyo. Ũyũ nĩwe Jesu Kristo ũrĩa watoririe mehia. Oro na ithuĩ tũrĩ atorania. We have the power of the authority to overcome sin through Christ Jesus, nĩgetha tũhote gũthathaiya Ngai ũyũ mũtheru, Ngai ũyũ mũtugi, Ngai ũyũ mũthingu, Ngai ũyũ ũtũũraga rĩu oro na tene na tene. Thutha wa kũmenya Jesu Kristo, thutha wa kũmenya Petero ũguũrio ũyũ arĩ naguo wa kũmenya who Jesus is, akĩmũhe kana akĩmũnengera ũbungũro wa ũthamaki, atĩ kĩrĩa gĩothe akohithia gũkũ thĩ ona igũrũ kĩgakorwo kĩrĩ kĩohe. You have the power and the authority to unlock every potential, because you have the potential, you have air, you have the power and the authority of unlocking every locked potential. Amen. Okorwo nĩ kũthathaiya kwama we wahoyaga no rĩu thikũ ici kũrahwererekera, you have Jesus to unlock that locked potential. Amen. Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ waku, ũrĩ na bungũro ya kũhingũra, na nĩgetha ũhote gũthathaiya Ngai nama na roho. We ũrarema gũgũkĩra thaa 9, ũrokagĩra thaa ici ũrona ka ũremereirwo, we ũkĩraga thaa 10, we ũkĩraga thinacara kana thaa 11, ũrona ũrakorwo koka wa gũkinya andũ ũkĩremererwo. Ririkana atĩ you have the potential to unlock that locked potential. Nĩ tondũ ũrĩ na bungũro. You have the key, you have the authority, who is Jesus Christ. Gũtirĩ ũndũ ũtakĩhotekeka. Maũndũ mothe nĩ mahotekekaga nĩ tondũ tũrĩ na Jesu Kristo. Nĩ tũmenyete we no nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa ũtũũraga rĩu ona tene na tene. Unlock those locked potentials. Arĩ kũina, you can have a melody, you can sing, it is possible. Kana we wainaga thikũ ici kũhiana karĩ waremereirwo, unlock, because this is ũũ noguo ũngĩkĩhoya. This can only be your point of prayer. According to Matthew 16:18, you have the power and the authority. This is now how you can approach God. Nĩ tondũ no kũhotekeke, no ũhote kũina rĩngĩ, no ũhote gwĩka atĩa, kũhunjia rĩngĩ, no ũhote kũmathia Ngai rĩngĩ, no kũhotekeke nĩ tondũ you have Jesus, and it is possible to unlock those locked potentials through Jesus Christ. Nĩ tondũ ũrĩ na ũhoti, nĩ tondũ ũrĩ na authority, ũrĩ na cabi, ũrĩ na ũbungũro. Ndĩ na cabi, ndĩ na ũbungũro wa kũhingũra Kiu gĩothe kĩohe, kiu gĩothe kĩohirwo thĩinĩ wakwa, kana kiu gĩothe kĩrabangĩrwo kuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndĩna hinya na ũhoti wa gũkĩohorithia, nĩ tondũ Jesus is the key. Amen. Ngai wa muoyo mũrathime mũno athathaiya arĩa othe tũranyitanĩra no rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Menya ithuothe tũrĩete tũthathaiye Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai agĩtũma mũrũwe atuohe ambwo mũtharaba-inĩ nĩgetha tuoherwo mehia maitũ. Nĩkĩ kĩngĩ tũngĩkĩenda tiga gũthathaiya Ngai? Reke ũkorwo nĩyo desire yaku gũthathaiya Ngai nama na roho, nĩ tondũ ihinda ti rĩngĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ rĩrĩ Ngai atũhe muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Thathaiya Ngai, nĩ tondũ etagwo Ngai, rĩtwa rĩake nĩ Ngai, na egũtũra arĩ Ngai. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩa na twakũgoca we weguũria kũrĩ ithuĩ through Matthew 16, 18 and 19, that you are the true rock. You are our revelation. Umuthi niwe ũguũrio witũ Ngai. Jesu Kristo niwe ũtũũraga rĩu ona tene na tene. Jesu Kristo, rĩtwa rĩaku rĩ hinya na rĩ ũhoti. Ngai, tũteithie, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyithĩtie wega, those who believes in you shall never perish. Abba Father, we are ithuĩ nĩ ithuĩ twĩgwatĩire ũtonga na gĩkeno kĩrĩa kĩama, nĩ tondũ nĩ tũmenyete who you are. We nĩwe Jesu Kristo mũthamaki, we nĩwe Jesu Kristo mwoheri wa mehia maitũ, we nĩwe Jesu Kristo. You are there for us, you watches over us. Jesus, you are our key, you are our satisfaction, you are our everything. Niwe twatĩa, twambararia na twagoca na twakumia na twainamĩrĩra rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩ hinya na nĩ rĩtwa rĩtũraga rĩu ona tene na tene. Ndakũgoca Ngai, na ndagũtĩa na ndagũkumia. Ngai, ũrothiĩ na mbere na kwĩguũria kũrĩ ithuĩ, tũrothiĩ na mbere na gũkwenda Ngai na gũkwerekera, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩa wama, we nĩwe ũtũraga rĩu ona tene na tene. Ndatĩa kiugo gĩaku, ndagĩkumia na ndakĩnyihĩria, na nĩgetha gĩthamakĩre, gĩthamakĩre aya manyitanĩire na nĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwende Ngai, na nĩgetha tũkũthathaiye no guũrio ta ũyũ warĩ na Petũrũ, atĩ nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai, o we ũtũraga muoyo rĩu ona tene na tene. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa 5 na ndagĩka oro 5. Atũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya. Njĩtagwo Wangũi wa Kahũai, tabarĩra nĩ ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩarata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Ndagacioya Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Buku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikaihingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndeire ndeire ikwendete. Menye tondũ ti mũrũ wa Adamu igagia ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Makumenya ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩgũkorwo gĩthathaiya Ngai na njĩra ya mahoya reke tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rwa Helen Muthoni ngoro yakwa Ngai nĩ kũnyoteire ndĩka nĩ ũnyoteire Ngai nĩ tondũ Petero ndaikarĩte orogo nĩ njũ nĩ anyotagĩra kũmenya Kristo makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai oro wega from the book of Matthew 16 18 19 nake Petero agĩkĩũrio inyuĩ na inyuĩ mugaga mũrĩa Petero akĩrũgama na igũrũ akiuga niĩ nĩ njũĩ nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ reke tũnyotere kũmenya Ngai tũnyotere rĩtwa rĩrĩ rĩake reke tũkorwo tũkĩamũkĩra rwĩmbo rũrũ rwa Helen Muthoni ngoro yakwa nĩ kũnyoteire nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũmũthathaiya na mahoya. Toka kore we Ngai Ngai mwene hinya Ngai ũrĩ tha nyingĩ nĩwe weheragia ruo. Oh. Mũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo njũĩ nĩ ũhotaga Karutũrũra ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩma we nĩ ũhotaga we wĩ tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ. Erire Musa athiĩ ere ciana cia Isiraeli atĩ wĩtagwo Ngai matikanariganĩrwo nĩ Ngai ũyũ wamarutire Misiri nĩ tondũ nĩwe Ngai wamakũraga kuma bũrũri-inĩ wa ũkombo. Gatũrũme ka ũthingu nĩwe wiki watũhonokirie. Ngai mwene hinya wothe nĩwe watũkũrire na nĩwe watũmire tume wĩhia-inĩ na tume waganu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũma mũrũguo Kristo Jesu nĩgetha oke na atũkuĩre mũtharaba-inĩ nĩgetha thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ĩtũtherie. Nĩ twagũtĩa we Ngai ũiyũrwo nĩ wendo, we Ngai ũiyũrwo nĩ ũhoti, o we Ngai ũtwendete o ũũ, o we Kristo watigirio thaka na ũgemu wa igũrũ ũgĩũka gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa mũndũ. Nĩ ndagũtĩa Ngai na nĩ ndakũgoca ũtatũ mũtheru wĩ ũtũraga rĩu ona tene na tene, wĩ ũtũraga na ũngĩtũra gũtarĩ kĩndũ o gĩothe. Ngai mwene hinya wothe, twanarora irĩma-inĩ tũkona irĩma karĩ cio cirĩ hinya, ona twanarora kũrĩa njũĩ-inĩ tũgathathaiya njũĩ, tũgathathaiya irĩma, ona tũgathathaiya rĩera, ona kana itu, ona kana tĩri ũrĩa tũrũgamaga kuo Ngai. No ĩndĩ Jehova Ngai maya mothe nĩwe watũmire makorwo marĩ kuo, na indo ici ciothe Ngai nĩwe watũmire ikorwo irĩ kuo. Ngai tũkwenda gũgũthathaiya na ũgĩ na ũguũrio waku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Many a times people have mistaken worshiping the creations, Abba Father, worshiping what you have created, oh God, yet we don't worship the creator. God, you are the creator. Your name is God. Wĩtagwo Ngai na nĩwe tũkwenda gũthathaiya, nĩwe tũkwenda gũkumia, nĩwe tũkwenda kũinamĩrĩra, nĩwe tũtakenda kũriganĩrwo nĩwe nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Gatũrũme ka ũthingu mũthenya wa ũmũthĩ, ngoro citũ nĩ itongete, ngoro citũ nĩ ikenete nĩ tondũ nĩwe guoria kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, the creator of today, nĩ tondũ Ngai indo ciothe ndwaciũmbire na nĩgetha tũcirorage tu tũgacikenerera, ona kana maitho maitũ tumagacirorera tũga pass time. Everything that God you created with a reason and with a purpose. Ngai nĩ tũgũgũtĩa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. You created us today, nĩ wombire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, na nĩ ũtũigĩte muoyo ũgatũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩho Ngai, watũiga thĩinĩ wa mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ gatũrũme ti oro ũguo tũhũ, na nĩkĩo Ngai weguũria kũrĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra Mathayo 16 watwĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, we nĩwe gatũrũme ka Ngai, we nĩwe ũtũraga rĩmwe na tene na tene. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũhota, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgĩkũnina nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Igũrũ rĩa ũguũrio wa revelation ya Petero nĩ wakire kanitha ũrĩa ũtagatorio nĩ gĩkuũ na kana kwa ngoma. Ũyũ nĩ muoyo wa tene na tene nĩ tondũ nĩwe Jesu Kristo tũheaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ nĩwe wokire kweheria gĩkuũ, nĩwe Wokire kweheria mehia, niwe wokire kweheria gatũrũme kĩrĩa gĩatũgiragĩrĩria gũthathaiya Ngai nama, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Gatũrũme karĩ rĩrĩ, we ndũrĩ kĩndũ ona we ndũrĩ ũndũ, we wĩtagwo Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. The Israelite created a golden calf because they thought God is something. Ngai nĩ ta kĩndũ kĩna. You are God, you are spirit, Abba Father. We worship you this morning. We Ngai ũrĩa wa ma, we nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, we Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene, nĩ tondũ ti thĩ ĩngĩkũnyitĩrĩra ũtũũre, ti itu rĩngĩkũnyitĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo ũtũũre. Gatũrũme no ũkũnja thĩ ĩno yothe, no tiguo rũngiĩ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Hatarĩ ũmbi wothe Ngai, tũkwenda gũkũnyotera na nĩgetha tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya atĩ we nĩwe Ngai. Ona ũtombĩte irĩma, we warĩ kuo na wetagwo Ngai, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai. Ũgĩkĩra Musa atĩ we nĩwe ndũire ũtũũraga tene na tene. Ngai, ndũkareke atĩ rĩrĩa tũkũroria maitho maitũ na igũrũ atĩ tuona irĩma nĩguo tũgũgũthathaiya, atĩ nĩ tondũ nĩ wombire irĩma. We ũrĩ Ngai ona irĩma citarĩ nyũmbe. Gatũrũme nĩ twarega atĩ rĩrĩa twaroria maitho maitũ iria-inĩ tũgũthathaiye tondũ nĩ wombire iria. Gatũrũme tũgũkorwo tũgĩka ũndũ wa maheni, tũgũkorwo tũgĩka ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma, na nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ma. We ũrĩ Ngai gũtarĩ iria, we wĩ Ngai gũtarĩ itata rĩa mbura, we wĩ Ngai riũa rĩrĩa rĩtarakana, we ũrĩ Ngai ona rĩrĩa kũiyũire nduma, orona rĩrĩa gũtarĩ nduma, rĩrĩa tũtarĩ tuona nduma, atĩ tondũ nĩ tũmenyete we nĩwe wombire nduma, ona kana nĩ tũmenyete nĩwe mũhingũrĩri wa riũa. We ũrĩ Ngai gũtarĩ riũa, we ũrĩ Ngai gũtarĩ mbura, nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, na nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũũra muoyo. Gatũrũme ka ũthingu, ndũkareke tũgĩe na idle imaginations ta ici ciarĩ na Aisiraeli magĩthondekera ngai nene, ona ngai cia Shera, ngai cia Mbari, no ĩndĩ nĩ ngai itarĩ ũhoti, nĩ ngai ingĩ citarĩ hinya. Gatũrũme, we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtũũra muoyo. God, we just desire and we long to know you more, even without these creations, Abba Father. Gũtarĩ ũmbi wothe Ngai, we just long, twĩrirĩirie gatũrũme karĩ rĩrĩ gũkũmenya Ngai mwene hinya wothe. Ngoro citũ ikonyoteire Ngai gũkũmenya Ngai mũtũũra muoyo, ona gũtarĩ ũmbi wothe, gũtarĩ nyũmba ciothe, gũtarĩ mĩmera yothe. We want to know you, God, because you are the truth. Ngai, tũkwenda gũkũmenya nĩ tondũ wĩ ũrĩ wa ma, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Gĩtwae mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkũmenye Ngai, tũtware kũrĩa gũtarĩ itu, tũtware kũrĩa nginya gũtarĩ rĩera, because God, you exist even where there is no air, because you are God. Abba Father, we honor you. Redeemer, we glorify your holy name. Twĩrirĩirie gatũrũme karĩ rĩrĩ, nĩ tondũ ti thĩ gũtũragia, ona ti tũrĩ kũhumbagĩra Ngai mũtũra muoyo, Ngai mwene hinya wothe, ona ti mĩrenge mĩmera ĩngĩgĩtũma wĩtwo Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai oro na ithuĩ tũtarĩ ho, we ũrĩ Ngai. Tũteithie gũkũmenya Ngai. We just desire to know you because you are the truth and because you are God. Redeemer, you are our redeemer, nĩ tondũ we nĩwe mũtũkũri, we nĩwe mũtũhonokia, we Ngai nĩwe mũtũrathimi, nĩ tondũ watwĩra wega, wakorirwo ũkĩarĩria Petũrũ ũgĩkĩmwĩra kũrathimwo nĩ ũrĩa ũrĩ na ũguũrio wa kũmenya who you are. Abba Father, kũrathimwo Ngai na ithuĩ, gĩkeno gatũrũme na ithuĩ nĩ arĩa othe makũmenyete, nĩ arĩa megũkũmenya wĩ ũrĩ wa ma, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ngai, tũkwenda kĩrathimo gĩkĩ gĩa gũkorwo atĩ nĩ tũkũmenyete of who you are, Redeemer God. Tũkwenda gĩkeno. gĩkeno gĩkĩ gĩa gũkũmenya Ngai mũtũra muoyo of who you are, because you are God, my redeemer. I worship you God, we honor you. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtuaga ũrĩa ũrĩ. Nĩkĩo ti irĩma Ngai cingĩtũma atĩ tũkũinamĩrĩre. Reke irĩma iria wombire citigatũinainie, reke mbura ĩrĩa ĩraura ndĩgatũinainie. Twamenya atĩ reke ndĩgakorwo nĩkĩo gĩtũmi gĩa kũmenya atĩ wĩ Ngai wĩ hinya. We wĩ Ngai wĩ hinya, ona rĩrĩa ũtekũria mbura, ona rĩrĩa ũtekũnyitĩrĩra itu, ona rĩrĩa ũtatambũrũkĩtie itu ũrĩ wika, rĩrĩa njĩra cia moko maku gatũrũme citatambũrũkĩtie itu gatũrũme, we warĩ o Ngai wĩ hinya. Nĩ tondũ wĩ hinya Ngai, na hinya waku ũrĩ thĩinĩ waku, ndũcaragĩrĩria gatũrũme kana ũgathiĩ kuoya kũndũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ ũmbi wothe Ngai. Still you are all powerful God. You are still almighty Redeemer. Ũtambũrũkia wa itu Ngai tiguo gũgũtua Ngai wĩ hinya, because God, you are ever a powerful Redeemer. Nĩ tondũ nĩwe Ngai o wĩ mũtũkũri, o wĩ watwĩcirĩtie orona mbere ya ũmbi wa thĩ. Nĩ tondũ nĩwe gatũrũme karĩ riri. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ wĩ ũrĩ Ngai. Gatũrũme nĩ twakũinamĩrĩra, gatũrũme nĩ twakwĩnyihĩria, gatũrũme nĩ twakwambararia. O wĩ watwĩcirĩtie ũhoro wa mũtharaba orona mbere ya ũmbi ũmũthĩ gatũrũme, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha. Maũndũ mothe Ngai, you have laid them down before you God, and you know everything Redeemer. Ngai nĩ ũĩ maũndũ mothe, ũrĩa gũkũhanĩka, ũrĩa kũhanĩkire, ũrĩa gũkũhanĩka na ũrĩa gũkahanĩka. We Ngai nĩ ũĩ. Gũtirĩ kũndũ wĩkaga research ũkamenya how the future will be. You hold the future, you hold today God. Ngai nĩwe wĩnyitĩrĩire ũmũthĩ, Ngai nĩwe ũnyitĩrĩire rũciũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Gũtirĩ kũndũ wĩkaga research yaku, because God, everything, oh God, that happens, oh God, ũndũ wothe ũhanĩkaga Ngai mũtũra muoyo nĩ kwa hinya na kwa ũhoti waku, nĩ tondũ wĩ ũtũraga tene na tene. We wĩ Ngai wĩ hinya, we wĩ Ngai wĩ ũhoti, o wĩ gatũrũme ka ũthingu. Matukũ mothe, time and seasons, they all belong unto you. Ati mũtugo witũ gũkinyanĩra mwaka mũno, mwaka mũna, ti mũtugo witũ gũkinyanĩra mũthenya mũna. Ngai nĩwe ũtũkinyithagia gatũrũme, nĩwe watũmbĩire today, nĩwe watũmbĩire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ Ngai, nĩgetha wĩguũrie kũrĩ ithuĩ tũkũmenye Ngai. Noro mũthenya Ngai nĩ ũthiaga na mbere na kwĩguũria atĩ we ũrĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi. Nĩkĩo irĩma nĩ ihũaga, irĩma nĩ ithiraga, iria nĩ rĩhũaga, nĩ tondũ Ngai we nĩwe ũgũtũra tene na tene. Ngai ndũngĩtithanio na indo ici gatũrũme. God, you are far, far beyond. You are greater, you are so powerful, you are so mighty, oh Redeemer God. Ndũngĩgerekanio na irĩma nene. Ngai wĩ mũnene na wĩ makĩria wa irĩma ici ciothe, nĩ tondũ Ngai gũcinina na gũcieherithia no ihinda inini gatũrũme. Arĩa manakĩhoka Ngai ũyũ ũhana irĩma, arĩa manakĩhoka Ngai ũyũ ũtũragia atĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩnene kana irĩma iria ndaya mũno no mage ũndũ wa gũkiuga, no nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ tha na nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩguũrie kũrĩ ithuĩ gatũrũme karĩ riri. Just take us to a place, Redeemer. Just take us to a place, God, that will have a revelation of your God, without the trees, without the mountains, oh God, without any creation or Redeemer. Nĩ tondũ we ũrĩ Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, na nĩ tondũ ihinda nĩrĩo rĩrĩ Ngai mũtũra muoyo, tũtathaie kĩrĩa tũramenya gatũrũme. We ũrĩ Ngai, wĩ ũrĩ kuona nĩ ũgũtũra rĩu ona tene na tene. Nĩ twakũgoca, nĩ twakwĩnyihĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũra muoyo. Araika ngiri na ngiri magũthiũrũrũkĩirie thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, thĩinĩ wa mathaa-inĩ marĩa menyete mathaa 24 marĩa mathi makoragwo magĩthiĩ round within a day. Abba Father, In 7 days, Abba Father, magatũthondekera wiki Ngai, ona wiki iria mĩthenya ĩrĩa ĩthondekaga weeks, Abba Father, weeks iria ithondekaga mĩeri Ngai, nayo mĩeri ĩno ĩgagĩthondeka mĩaka Ngai. The Bible says these angels, oh God, matũraga magũrũ-inĩ maku magĩgũthathaya. Kiugo nĩ ihinda rĩakwa, nĩ ihinda rĩothe gatũrũme karĩ rĩrĩ, every time, every minute, every second, Abba Father, the angels at your feet, Redeemer, worshiping you because you're God. Nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Ũguũrio ũyũ ũkoragwo na burihe 24 Ngai, nĩguo twĩrirĩirie gũkorwo naguo gatũrũme karĩ riri, na nĩgetha tũgũthathaiye na ma, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca Ngai, oĩ wĩirwo nĩ riri no thaka nogemu wa igũrũ matu-inĩ wothathaiya Ngai. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũgoca, nĩ twakwambararia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũngĩgũtua Ngai. We ũrĩ Ngai, nĩwe warĩ kuo, nĩwe ũrĩ kuo, na nĩwe ũgũtũũra rĩu ona tene na tene. Ũrotũũra ũgocagwo Ngai, ũrotũũra ũtĩagwo gatũrũme karĩ rĩrĩ, o we wĩrirĩirie mũndũ, we weheririe mehia maya, weheririe gĩkĩ kĩagayũkanagia mũndũ na Ngai, nĩgetha tũtũũre tu ever connected unto you. As the angels, Abba Father, sings unto you every moment, every hour, God, they are ever connected to honor you, to bring glory unto you, Redeemer. We desire, as the people you have created in your own likeness, oh God, every hour, every minute, Redeemer God, that we may worship you, God, that we may honor you. Kinya tukiruta mawĩra maitũ Ngai, reke tũgũtĩithie gatũrũme. Tũkĩaria Ngai, reke tũkwambararie. Ona tũkĩina, tũgĩthiĩ, tũkĩrĩa, ona tũkĩnyua Ngai, reke tũgũtĩithie, because it's all about you in everything, Abba Father. Nothing exists without your power. Oh Redeemer God, we honor you, we glorify your holy name, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, o we Ngai mũtũra muoyo, we ũtũraga rĩu ona tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We twĩrirĩirie kũmenya, nĩwe wiki tũnyoteire gatũrũme, gĩtũnyotore gwa gũkũmenya Ngai, nĩgetha tũgũthathaiye na ma, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma, nĩ tondũ maitho maku nĩ merekeire ngoro ĩno ĩragũthathaiya na ma Ngai. Ngoro ĩno, maitho maya maku maroerekera ngoro citũ gatũrũme, nĩ tondũ no rĩhoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. We wiki nowe tũnyoteire, tũnyotore kwa ũguũrio waku gwa gũkũmenya. You are a good God, you are a faithful God, everlasting Redeemer God, you liveth forever. We nĩwe tũire, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ngoro citũ nowe nyoteire. God, satisfy us kwa ũguũrio waku of who you are, Redeemer, that we may worship you in truth, nĩ tondũ we nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma. Ũrotũũra ũgocagwo Ngai, ũrotũũra ũkumagio, ũrotũũra wambararĩtio, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa ma, nĩwe ũgũtũũra rĩu orona tene na tene. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndagũthathaiya na ngũtũũra ngũthathaĩtie rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Nĩkũnyoteire Mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo, oh Ebenezer, rũtorora ruothe, ndakwĩhokera, kwĩhokera ngoro ĩno, oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa, Weheragia ruo, Ei, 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 ei. Karutorora ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno, kwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo. Ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Hey. igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai, mwĩoneri wĩonagĩra, mwĩoeri wĩoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, ngegena igakinyanĩra. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Mama. nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Oh, Jehovah. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ndehokera. Ndakwĩhokera mothe. Njamba ya ita. Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, Mama. Ngai ngatho nĩ gũkorwo tũhete mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho kwa ihinda rĩrĩ nĩ tondũ kĩandĩte thaa ithano almost na 50 ndingĩkiumagara nĩ tondũ rĩrĩ nĩ gĩtĩna gitũ kĩa mũthia gĩa kana gĩa gũkorwo ngĩgũtambũra we wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kĩoguo ndĩrenda tũcokererie mwena wa Facebook nĩgetha tũkĩone nĩ a twakorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Alright, ngakiona nĩ tũkwambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Nancy Nyambura ngakiuga hallelujah tuned in. Asante sana Nancy Nyambura na mwende mumo mũgakiuga amen. Nĩ ngatho inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe naniĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie cihanda thaa inya nginya rĩu ĩkĩrorete kwĩhanda thaa thita cia mũthenya. Alright, Sanfil Gachie onawe ndũnagĩtigwo na thutha wagĩtuĩka wa gũtũkuotera Mark 10 ĩrauga atĩa. It is easy. All right, nĩ ngatho. All right, nĩ ngatho, nĩ ngatho. Horo ararĩria ũhoro wa cindano nĩkĩ no ĩhote gwĩka atĩa kũingĩra Alright, asante sana Sanfiga Shide wa moyo kũrathime mũno. Na roho gakiuga praise the name of the living God, tugakiuga amen. Jane Kafura, onawe ndũgĩtigĩtwo na thutha, asante sana for tuning in. Onawe gakiuga praise be to God, tugakiuga indeed amen. Irene Nyambura ũgegĩtĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai, onawe akauga amen. Asante sana Jemima Nyambura Mwangi, onawe akauga amen. Nĩ Ngai ndũire, nĩwe warĩ kuo, nĩwe wĩ kuo, na nĩwe ũgũtũũra rĩu ona tene na tene. You know, kaba gũthathaiya ũyũ ũtũũraga rĩu orona tene na tene tondũ nĩ Ngai. Amen. Ore asante sana pia Jemima nĩ ũndũ wa gwĩtĩkanĩria na kiugo kĩu. Nancy Kamau ũgagĩtwĩra morning and tuned in, asante sana, rathimwo nĩ Ngai. Nancy Kamau, and karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ndĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai. Kana ndũmĩrĩri ũtarĩ watũma, ũrĩ mũcirika witũ, asante sana. Kate Wanji, asante sana, ũgakĩnjĩra good morning. Wangui ngagĩkwĩra good morning too. Thank you ma'am for tuning in all the way from Saudi Arabia, asante. Jumina Johnny Goge kuma Qatar, asante sana. Philomena Twara onayo gakiuga hallelujah, nĩ kuga praise be to God, indi tũgetĩkanĩria tukuga amen. Jane Kafrado no mutambo-inĩ ũgetĩkanĩria nginya na mahoya maitũ, amen. Mary Size ũgakĩnja wĩ present mũno, thank you so much kairetu. Philomena Twaro na gakiuga Jesus Christ is the rock, when you trust in him he can't fail you, indeed Jesus is the true rock, amen. Alright, na ti ihiga rĩrĩa ũngĩkĩgerekania na ihiga rĩrĩa rĩa kĩrĩa, you know, it can crash. Jesus Christ is beyond ihiga rĩu. Alright, Monica Monique ũkĩrĩ mwena wa Scotland ũgakĩnjĩra well tuned na ũgetĩkanĩria na kiugo kĩa Ngai ũgakiuga amen. Johnny Ngugi ũgetĩkanĩria na kiugo ũkauga amen. Mwena Jane Kafura, amen, thank you. Na Jane Kafura gakiuga thank you, thank you too, nĩ tondũ tũkĩrorete gũgĩtiriha tabarĩra cihandĩte thaa cigana, thaa 5:51. Kũrĩ mũndũ ũkũndirikanagia ũndũ wa bata mũno na ũndũ wa goro mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakorwo ngĩciria ũhoro ũcio mũthenya tũkĩambĩrĩria nĩtũririkanire ũmũthĩ mũthenya wake nĩ mũthenya wa TBT. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ meririkanagia maũndũ marĩa mana harĩa kabere. Niĩ TBT wezi niambia ni TBT 20 years ago, even 50 years ago, it's not a TBT, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũngĩatekikire maybe about 100 years from now. Maybe nĩ kũrĩ ciana citũ nĩ cikonaga our parent kama our great great parents me Facebook mena ke mena mask kana Facebook ona gekarwo ĩthirĩte, you never know. Alright, but kũrĩ ũndũ tũkũririkanaga atĩ kiugo gĩkĩ tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha gĩtũkinyĩre kĩandĩkĩtwo wega ũũ, ndemwa ici kĩonekaga o wega o ũũ, nĩ kũrĩ mũndũ warĩ kuo matukũ-inĩ mau ma tene, gũtiarĩ tũramu and God was so much aware, gũtiarĩ computers and God was so much aware. Kiugo gĩkĩ no nginya gĩkanginyĩrĩra niĩ after maybe 2000 years ama 3000 years, and gũtiarĩ kĩ, gũtiarĩ interpreters angĩ, maybe mũndũ araria na ruga ĩno kana ũyũ nĩwe mũthomu ama kana ũyũ nĩwe kĩ. Kũrĩ indo nyingĩ citarĩ kuo citingĩahotire kana kiugo kĩa Ngai gĩtingĩahotire kwandĩkwo gĩ complete. Kũrĩ maũndũ maingĩ mangĩagirĩrĩirie, but nĩ kwahotekire kiugo gĩkĩ nĩ kĩa every time Moses was having a conversation since the time of the Israelites, since the time of Moses, since when Ngai adroaga the Israelites from Egypt, rĩrĩa othe Ngai magĩaga na ngwatanĩro na Moses, magĩa ngwatanĩro na Abraham, ũndũ ũcio githĩ ndwakĩandĩkagwo, ũndũ ũcio githĩ tiguo wandĩkagwo ona stone tablet. Stone tablet nĩyo ĩgĩtagwo kĩ, kana wakĩandĩkagwo maybe ihiga-inĩ, wandĩkagwo na kĩ, nĩkĩ kĩahũthĩkagĩra kwandĩka ũrĩa Ngai auga, nĩ tondũ ũndũ o wothe Musa maranagĩria na Ngai, it was written down. Na nĩkĩo kiugo gĩkĩ kĩrĩa tũthomaga mũthenya wa ũmũthĩ, everything that God talked with Abraham, nĩ tondũ nĩkĩo Bibilia ĩtwĩraga mahinda maya tũthomete tũkamenya quotations, ka tukamenya spoken words, tukamenya these were spoken. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe andũ mũndũ arĩtie a reporting, you are reporting a speech, that's why you have to put in quote. Nĩkĩo ona kiugo-inĩ nĩ ũkoraga a lot of words in quote. Ngai akĩaria it is in quote, Abraham akĩaria it is in quote, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa ma, it is the word of God from God's mouth. Kiugo gĩkĩ kĩarĩ kuo na Ngai no amenyaga, Na Ngai, I want us to see the goodness of God. Ũrĩa Ngai witũ arĩ mwega na ũrĩa Ngai witũ arĩ mwĩhokeku. No amenyaga kiugo rĩ, the computers cannot make him God. This new technology tiyo ĩngĩmũtua Ngai. Nĩ tondũ arĩ o Ngai hĩndĩ ya gũtarĩ technology o yothe. Hĩndĩ ya gũtarĩ ibuku rĩngĩ ataipire Bibilia ĩno, they translate maybe from English to Gĩkũyũ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ nowe Ngai wĩ hinya na wĩ ũhoti. Right now we cannot say he's more powerful than the olden days. Ona hĩndĩ ĩyo arĩ more powerful, because power is the nature of God. He's ever powerful. You never know what the future hold. Mũthenya wa rũciũ ndũĩ maandĩko maya makorwo mandĩkĩtwo atĩa. In the old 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 days hĩndĩ ya Musa na Ibrahimu nĩguo tũrarĩria ũhoro waguo. Those are throwback indeed, true ones. Alright, nĩguo twandĩkĩirwo Bibilia ĩno in a stone tablet. Yandĩkagwo na kĩ? Yandĩkagwo na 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 ona ndiũĩ rangi ũcio waumaga kũ, ũgatukanio and akaingĩria maybe it's a stick ĩkandĩkwo God. They took a lot of time and a lot of training. Na Ngai arĩ o Ngai, na arĩ o Ngai wĩ hinya. Ngai ũngĩahotire gwĩkĩra meciria-inĩ ma mũndũ an innovation, a invent computer kana invent karamu, he was still God. But nĩ Ngai wake wa mũtaratara. He is an orderly God. Agĩkinyanĩria computers and new technology ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Alright, and in the future what kĩrĩa gakinyanĩria gĩgakorwo kĩagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Hinya ona ũhoti wake ndũngĩgerekanio na maũndũ kana na iũndũ iria tuonaga. He is God. Worship him nĩ tondũ nĩ Ngai. Wĩrirĩrie kũgĩa ũguũrio wa kũmũmenya, how mighty, how great he is, na wĩkĩra-inĩ wake wa maũndũ nĩ wa magegania. Ngai wa muoyo mũrathime mũno ũgĩthiĩ na mbere na kũ think about that TBT, how it was written on the tablet. Yet still Ngai no Ngai nginya mũthenya wa ũmũthĩ. With all these innovations, with all this technology, ona mũthenya wa ũmũthĩ no Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ Ngai, etagwo Ngai. Alright, hau no ngwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ndĩ cia gũthathaiya Ngai gĩkĩhandĩte thaa 5:57. Tukorwo ngĩcokeria ngatho producer wakwa etagwo DJ Kevin Kevis kana Kevin Mwangi. Asante sana my camera person etagwo Grace, asanteni sana. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ. Ngai wa muoyo mũrathime mũno. Twĩtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Tukorwo tũkiumĩra na rwĩmbo rũrũ rwa kĩndũ kĩrĩa njĩkaga nĩ kũriganĩrwo marĩa mahĩtũkĩte, ndĩhoke mwathani rũgendo-inĩ. Alright, coming up. Ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, Ĩno nĩ Theophilus TV.